Nĩngoka hingie kĩĩranĩro, nĩcio ciarĩ ciugo cia President wa kana Uhuru Kenyatta kũrĩ ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na kĩĩranĩro nĩ ahingĩtie na njĩra ya kũhumba riri kĩgomano kĩrĩa gĩbatithĩtio ta kĩharo gĩa kũhe rũrĩrĩ rwa Gema mwerekera wa ũteti. Ũtige kwaria thimo, tũtinyitaga thimũ tũrĩ anake aku. Ũtwarĩrie ũhoro cararũkũ nĩguo tũkũigue no tuonererie kũrĩa tũgũthiĩ. Akĩrika ndereti-inĩ ya mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio rũrĩrĩ rwa Ngema, Uhuru orotete President William Ruto akĩmwĩra atĩ kwaga kũrũnga mĩario ya atongoria thirikari-inĩ yake na kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA ya gũũkĩrĩra ndũrĩrĩ imwe nĩ kũhurutĩra mwaki wa mbaara. Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya, na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Hiyo mambo sijui Dynasty Hustler imewaletea nini? Yeah? Imewaletea nini? Imewaletea nini? Eh. Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Uhuru anyitĩrĩire atĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ moĩkaine na matirabatara kuorotithia rũrĩrĩ rũmwe, ĩndĩ nĩ atongoria na ũcamba matacũkie makinya marĩa magĩrĩire kwaũra Akenya thogora wa mũtũrĩre. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda, isiwe eti ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu, na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo. Uhuru aririkanĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire kahinda-inĩ gaka nĩmo endaga kũmathara kuma kũrĩ mo o tene. Tondũ mwokire mũkĩreherwo maũndũ hũ, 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 hũ. Ndĩmwĩroreire o ũguo, ndĩmwĩroreire o ũguo, ngĩgeria kũmwĩra inyuĩ ĩno barabara mũrathiĩ, ĩno mwerekeirio nĩ andũ aya na nĩ tũmoĩ, no inyuĩ mũgacoka kũrĩra mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra, nĩ tũĩ ũrĩa tũreka. Nĩ tũraiguithania? Mũgĩtiga atongoria bunge, mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ, no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Maũndũ marĩa mamũhutagia nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria? Ĩ? No rwĩmbo tondũ mũndũ nĩ ekĩrwo tũthendi mũhuko. Eh? He. Mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Thurai atongoria ti ateti. Atĩrĩ, ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ, rĩai na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe tondũ nĩ cia. Eh? Ĩĩ, nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra? Mwĩhoko wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na arũmĩrĩri akĩo nĩ atĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama President Uhuru Kenyatta nĩ njiganu kwerũhia thing'a wa kĩama gĩkĩ na mũno makĩria kũgĩteithĩrĩria gũtambia mĩri to kaunti-inĩ ya Kiambu ĩndĩ nĩ bũrũri handũ warũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.